Thengi muno. Iga tugetheka nĩ thimũ tũramũkĩra cia tongoria matiganĩte agũkũ Nairobi tondũ ndereti nĩ hiũhire. Tũrarĩrĩria ũteti wa Nairobi tũna Mheshimiwa Chege wa Mwaura, Chief Whip wa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na MCA wa itũra rĩa Ngara. Thengi muno. Manjoro wa Kahanya aroria atĩrĩrĩ harĩa KM tũgũkorwo mũrahũra speaker Elachi inyuĩ MCA za Nairobi tondũ tinyu mwamũcagũrire nĩ kũreherwo mwareheirwo. Twakĩreheirwo no twareheirwo nĩ state na tukiuga atĩrĩrĩ president proposal ni ndĩreciria 1 2 3 tikuga ni ndũgũcagũrwo okire na out of 122 gwĩciria speaker arĩ na 91 koguo nĩ ahĩtũkire nginya cia Jubilee tondũ Jubilee twendo 66 so nĩ ahĩtũkire ũrĩa hagĩrĩire no gũkorwo kwĩna maũndũ ta nyũmba o gwaku ũrĩa gũkoragwo na maũndũ no mwaka rĩu gũkorogana mwisho-inĩ mũkeguithania. Good. Hena Mercy Njoki. Mercy Njoki nĩ hoka gũkũ Nairobi ahoka gido kũrĩa Ngara arauga Chege tũkũhe gĩtete rĩa cũrũ no agathĩ na mbere na kuga na thĩna ngwenda gũteithĩrĩrio tondũ wena biro nene mũno ya mwana wake wena wathe wa cerebral palsy. Thank you. Asante Njoki kũrĩ cerebral unit ikoragwo Parklands primary dikio mwana wake no ameka igana but I think is the only unit in a shukuru ya county na fortunately ona Ngara na ni ikoragwo na maundu ma cerebral palsy na kuri uria makoragwo mebangite na some donors mateithagia na kuri in fact rarity na on Sunday marenda gwaka handu like a unit kana thibitari uguo tutigakinya hau ha thibitari but in the meantime gwiciria ngithie hauri no mahote go coordinate 1 2 3 because na budget uria tukwaragia ndathire budget review ya education na ngenegena muno because budget ya tuthondekaga bwana Kamau tuthondekaga ya ciana cia thukuru ki maundu ma development no kuri ciana ici riu ta cerebral palsy kana autism kana deaf ciana ici no mwaka tukorwo na ithuĩ tuthondekete some budget niguo mahote gukorwo na makiigwa because ni mendaga special need mukorwo mwana special kumaanisha riu no mwaka korwo na mundu angimuteithĩrĩria kana urugami for a long time so county government no kumaka tu ku make sure kwina budget teo but for Njoki gwiciria thi hau Parklands primary Dr. Ribiero ne gukora andu mangimuteithĩrĩria Njoki ungethi hau wero ne muhesh ne guteithika haya ucoge ne mundu urauga ate murarihia andu parking nginya kwao na mundu urarihirio parking hari arakuria ngari yake kenda kuoho hari Mountain Mall ni hari ya Thika Road ni wae tukarwara kahumbere kone kureha ni gwa kurehio guti handu Nairobi tangirihio let's be honest ni revenue but ona Ngara ni kirihagio but riu gwiciria ni kwenda okorwo highway ni kana bara main road hau no korwo ni hararihio no ya kira hau ati twike riu nginya nja building na matura na estate hau tutingietikira so gwiciria na MC ucio murata wakwa Roisambu ni murata wakwa tagwa Rutere ngumuria arumirire niguo andu akimatiga ikorwo ni maratindikwo muno kabisa uratukania muno ungethie Mama Lucy no ndire gwaku Mama Lucy ungethie Mama Lucy magutumagara Abuja so Governor Sonko eketa Kiambu atoe chemist na lab very important to do nikyo jugire to budget nori ifate Mama Lucy turenda itweke ta referral ya Nairobi iyo na Mbagathi ikororo iguru wa Ngara Health Center na iria ciari ruta so iyo is a good proposal na ni gukinya taigwa biashara ngi Nairobi haya Nairobi kuna biashara nene Kamau boda Nairobi o muthenya inyitagwo boda 2,000 o muthenya Nairobi no nginya kunyitwo nduthi 2,000 mahitia na etare o muthenya na wona wanyitwo ugutunywo nduthi uforwo kana urute 10,000 ndio ti biashara nene muno kuri county na okorwo niguo kuhana ni biashara njuru but wagithukuma muno mwene uhoro ucio tondu ni aramenya ena numbers kitugi atiri nikio gwirire Kamau milioni 20 muthenya ni he kwenda atiri tukorwo na tukaragia factual
okorwo ina nikio njugire no nyende makorwo me groups ine kana registered associations niguo we waigua inyuĩ nĩ mũrahinyĩrĩrio tukahota kunyita data ĩyo na ithuĩ tukamĩarĩrĩria bunge because andũ aya nĩ aitũ na tutienda mbeca icio cirerwo cithiĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ is very wrong tondũ mũndũ nĩ kwĩnyitĩrĩra arenyitĩrĩra acarĩrie ciana ciake cia but what we are saying is rĩu tondũ tũtingĩkĩmenya data ĩyo yothe rĩ groups ici registered manyitana na kĩ ũhoro ũcio marehe twĩna committee ya transport na nĩ tũkũhota kũria kĩũria kĩu good ati haria Nancy arauga atiriri Ngara Road kuna garbage site mbaya sana iko chini ya post ya stima Nancy Ngara Road ndahona no utanakinya hau hashivu na hiyo ni those illegal dump site andu aria makoragwo makiruta wira wa takatakari makoragwo me craft muno maiga handu bara niguo kanjundi kage kuoya tondu ni handu hena thoni but ndimwire ati bara iyo yothe kuma Equity ginya hau Fig Tree ni ndenda iheanwo tender niguo beautify ihane uria twathondekire roundabout ya Equity so within maybe a month or so contractor niguka tuhandirwo mahua na handu andu magithira niguo hathondekwa na hagira ri na building icio ci hauri ni cikwenda citoteithĩrĩrie tondu ni cire mawoshimeni na mundu wikika utuku makorwo makigiria that bad behavior good andu makena kwaja hali awali uhoro wa cerebral palsy tondu wa gwiciria ciana icio na mathe macio andu ni makena nuria wacokia kiuria kiu na watuma mutumia ucio wa murathie Dr. Ribeiro Parklands house Stima Plaza hau mbere ya guteithika good irogo wako gari Kosovo murata wako ni murata waku ni ndona andika haha uguo arori atiriri ni muratindikiriria Sonko athure deputy governor ongi yete kiudo ni kirafatarania urua the problem with that discussion they are conceived in the constitution ati arguma what happens no agiteka ni kuokana ngai agimwita there is a very clear procedure so no ithakirwo ping pong ni irigĩũteti but what you are saying is that what is important ni tuthondeke structures cia gwĩka atĩa maũndũ magĩre na governor ake one need ndĩraugire rĩrĩa twaregana na ũhoro wa Miguna that ithuĩ tũngĩũrio no twĩna ideas kana proposal but the sole responsibility ya kuga mũndũ ũrĩa angĩteithania nawe wĩra-inĩ ni governor koguo ni ngũmũtindĩka ũguo Irũngũ arauga tumwĩre the importance na tucokere rĩngĩ tuge gĩtĩ kĩu no mwaka in our view gĩthiĩ kũrĩ rũrĩmĩ rũrũ tũraria gitene kia nyumba kia nyumba kiu ni kia nyumba atiriri Chege ngwenda ukwira atia ni SMS dona haha ati guku tauni ri Ngara starehe good ati guku tauni starehe kwina andu maratha makakuo metagwo Team Jaguar na matirahutio ni mundu acio nio maroiga wao ndio kusema mathia ona matire na iteo na andu ari angi mari thiini wa starehe tokorwo wi timu-ini iyo ya Jaguar enyo murathamaka ndio kusema itao ikiuria kiu ri giokana two sided edge because Jaguar niwe MP wa starehe na ndĩrehoka tũbatairwo kũruta wĩra as a team niguo ukona thina kana whatever twathurirwo muthuri wa Nairobi Kamau kana wa Ngara kana wa anywhere else athuranire itada 6 seats MCA ni wa Jubilee MP ni wa Jubilee governor ni wa Jubilee senator ni wa Jubilee na most importantly president ni wa Jubilee kiria twahitirie no kia women rep na gitire wite umuno atingituma na with all due respect ati maundu mage gwikika so Team Jaguar ni gwiciria ni maraigua na tutikwenda tikia Flower Girls ndino no ndauga atiriri ona twagite ri gitigutuma
twage gutindika uria turenda because ona women rep we kuori gwiciria na structures ciake cia gutuma wira ona ni aragite atuo deputy governor ruga ndaraiganira kiria ahirwo ni Nairobi na ni maigua hindi hiyo ingi ni mageciria magicokie Jubilee but for ogwo wauga it is important tugirura wira to take a lot of consultation tutirashindana na mundu o ite ici ciothe uti mundu arashindana mwananchi ni wafatirwo gukorwo muhotani to no yatwigire no kire team jagu ke handu aria ngigiteo Nairobi ni ndaigua kwa he kundu marathi magate cover indo cia andu kia hinya na maundu ma andu na makinye uhoro ucio tondu ni ari office haria Kariako ya office of the MP na makinyerie uhoro ucio na matwire ukorwo gutirathi na mbere we will try use diplomacy niguo wira ukirutike utari na ngahiha thegio second andu ni makwenda muno na meririria na rikorwo we wako wao ni mwakona Nairobi MC aria magithurire mundu ajira kwao MC akwa no kwaria marari horo wa irua wakigwa MC Nairobi marachora horo wa guteithia muingi ugo horo cega wa Mwaura reke njuge ati because tikoragwo na mweke uyu every day ni njigua na asante sana kama ukunjita na riu ndinaga confidence ga guka guteretaga na Gikuyu ni tukwenda na ithu tukiaragia ri tondu no kurario na andu no marebanga na president akiuga tutigarute siasa na niguo uraigua na direction yakwa ni development no na tugikaga uguo ri ni tuthie na mbere tugiciragia atiri turebanga atia na maundu na riu ta Nairobi in the event that kaida kagikinya ri tugiko twibangite atia in the event that 20 whatever yagikinya ri twibangite atia na niguo riri twikura nyingi muno na ndikuigwa urukuga na tutikwenda kwa naguo na oko na tutirarega developments na formations no riu reke twibange niguo atiri andu aitu because andu aitu aingi ni a biashara na maundu merutagira twira twao that is what we need na arimi those are the key issues we need to discuss na tugashiga table-ini niguo gwathio factors iria cigatuma tugiteithia kaundu garateithiriria andu aingi ti tukundeithia nie ta muteti kana uri ungi but kindu kirateithia general muikarire wa Mugikuyu niguo akorwo akihota kwirutira kawira gake atagatuika dependent na government kana muhoi so that ni kwenda njuge guo niguo ona tugeka maundu maya mangi tugikagia karitho hau ariai na atongoria anyu matinde kwa ni uhoro wa gucokaniriria na mecirie niki what is very important for the general Mugikuyu na uria gukuheo capacity ya kuota kuruta wira wake na agitirwo niguo ahote gucariria next generation tondu maybe tutigakorwo twina namba hindi yothe no at any given time reke mundu uri aretwo Mugikuyu na tutiendetwo muno na turaria but ne tukorwo twinyitirire na tukimenya agenda itu ni every person uri haria ari ahote kwenya okwe na ng'ombe uri biashara iria igithie wega okwe na kahua uri gikorwo improved okwe onjorie ndakathiburwo muno ni government ya Kanju niguo ahote kwinyitirira na twana twiturore guthoma na tukorwo na a general economy ya Mugikuyu that is the key agenda when it comes to politics kabisa thegio yakire ya biu irete asante na ndugetikiraga kwaria Gikuyu ni uraria wega ni uracira wega cene Gikuyu gyaku ni kiega asante sana agenda ya Mugikuyu asante maundu maria makaga wa Kang'ethe njira kwa githiji ni aroka na ndereti na ndagitari na no turikiinirwo na tumenyane na aini makiria tita guku kumagwo twaya gucokera kibindi giki thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na utamerithitie ndatigaga kuhanda tindia ithayo.